Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria itemi rĩa aini ũteti-inĩ na itegũte mahinda reke tũigue uge wa aikari a gũkũ Moro. Kwĩrĩria tu baba, ũgĩtwĩre rĩtwa rĩaku no twĩre hihi ateti nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnyita itemi o rĩothe ũteti-inĩ, aini nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩanĩrĩra mĩrũgamo yao ya kĩũteti? Matiagĩrĩire gũkorwo njĩtagwo James Githae, no rĩu ithuĩ tũrĩ aikari a Moro rĩ, ithuĩ tũrona atĩrĩrĩ, marĩrĩrie ũhoro wa uchumi ũrĩa ũhana kana maine nyĩmbo ikoniĩ na mathĩna marĩa mekuo, no ti marũgame na kĩrũgamo kĩa mũndũ we mwenyewe. Ũguo nĩguo tũngiuga. Reke njigue tu mũgambo wa mũikari ũngĩkorwo ũgĩkuhĩrĩria tu. Kũringana na woni waku, aini nĩ mabatiĩ gũkorwo na mĩrũgamo ya kĩũteti, akauga ndĩ wa mũndũ ũyũ, ndĩranyita mbaru mũndũ ũyũ? Kwa marĩtwa makwa nĩ Benson Mbũrũ. Mwena wakwa ingiuga mũini ũcio arainĩra mamirioni ma Kenya, na ti kuga araina ewa akĩinĩra andũ a mũhĩrĩga ũmwe, arainĩra bũrũri mũgima, na ndarĩ mwena abatiĩ gũcoka mwena wa ũteti tondũ tiguo kwagĩrĩire e mũndũ wa kĩrĩndĩ gĩothe kĩa bũrũri wa Kenya. Tũigue mũgambo kwĩ mũikari ũngĩ tũgĩtiriha. Nĩ tũronire aini kiumia kĩhetũku mokĩrĩirwo na njĩra nene mũno nĩ Akenya nĩ ũndũ wa gũgĩcera mũciĩ kwa mũnini wa president, ndagĩtarĩ kana Professor Kindiki. We ũraiyũkirie ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ũramanyita mbaru kana ndũramanyita mbaru? Kwa marĩtwa maitaga Jack. Aini matibatiĩ kũrũgama na mũrũgamo o ũmwe, kini gũcera ti kũũru, okorwo mathiĩte gũgĩcera mathiĩ macere, angĩkorwo mena mũrũgamo wao mabatiĩ kũrũgama mwena ũrĩa, mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, maikare katĩgatĩ wao, nĩgetha rĩrĩ matikarehe ngũĩ cia mwena o wothe. Matuonie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta mũini rĩ, ndirĩ mwena o wothe, niĩ nĩ wĩra wakwa nĩ wa kũina, okorwo nĩ gũgĩcera mathiĩ macere, kini ti gũka gũtwĩra mwena ũrĩa marĩ. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro na magĩkorwo magĩgĩtarĩria, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra mwaro na kũrĩ inyuĩ studio. Thiĩi na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma thitĩnji-inĩ ya ngari ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.